Gikuyugaga gitindo kimwe kirida nikio ithuĩ tumagarĩte na tukahungura matura matiganĩte tuhote gukurehera na gukuihurira mohoro maria twatinda tugithagathaga kuma ituri tiganĩte cia bũrũri ũyũ na nitwagĩũka na rwĩga rwĩmbembaine tukumenyithie maria matinda makihanika. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩgũtindia thayũ. Reke twambe twamũkĩre matemo ma maria marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia kĩmabũrũri rĩa ICJ kũheana mwerekera wario igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ya mũhaka ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Somalia iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ. We have registered a total of 243,220 new voters. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC kuga gũkinyanĩria na rĩu ĩhotete kwandĩkithia aikia erũ a kura makĩria ma 200,000 gũkũ mĩhang'o ĩno ĩkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwĩrĩra mbeũ njĩthĩ iturwa 4 cia minista ona iyũkia wathani wa mwaka wa 2022. Na gĩkundi kĩa aikari kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũrũngana makĩregana na marĩhi ma maĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ kambuni ya Nyewasco makiuga marĩ igũrũ mũno. Cihandĩte wega thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko tũnyitanĩire na wagaki wa Muthoni. Tũkĩambĩrĩria na maabitha a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati mauma na ihinda iritũ gũtarĩria njĩra iria mahũthĩrire nĩguo gũkinyanĩria mathabu mao harĩ wandĩkithia wa aikia a kura erũ thutha wa ambunge kũhinyĩrĩria namba ĩrĩa IBC ĩrongoreirie kwandĩkithia ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ya aikia kura erũ milioni 6 ndĩngĩhotekeka kumana na ũnyihu wa bajeti, macini cia kwandĩkithia andũ icigo-inĩ itiganĩte hamwe na mathĩna mangĩ maingĩ. IBC megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhotonio JILAC kũrĩa ambunge mathire gũcoka gĩikaro kĩngĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo gũtarĩria maũndũ maya gũkũ mĩhang'o ĩno ĩkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ. Mwaura Wagunya no ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura erũ nĩ ingĩrire kiumia gĩa kerĩ gũkũ IBC ĩgĩtanya kwandĩkithia andũ milioni 6 ta aikia kura erũ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mweri ũyũ. Namba ĩno ya andũ arĩa IBC ĩtanyĩte kwandĩkithia ta aikia kura nĩ maikirie haceke hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto thutha wao gũthing'ĩrĩrio nĩ ambunge matarĩrie njĩra ĩrĩa mahũthĩrire nĩguo gũkinyanĩria namba ĩno. If you compare the figures of 2013 of 14.4 million and 19.6 million in 2017, this gives a growth rate of 36.1%. And applying this rate to 19.6 million registered voters gives a projected registered voters of 26.7 million registered voters. That's the projection we made as a commission. Why using the old registered voters instead of the current population to give us the projection? Because there is a population growth, not the old register to remain as a constant. The issue that you have given the public, you need to put 6 million people, 7 million people, 8 million people, while we know that you cannot put more than 4.5 people in any way possible. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda Chebukati na makamishna kamĩtĩ ĩno gũtarĩria wega nginya ũrĩa makinyanĩirie ũrĩa mekũmba ceceni njerũ cia ũikĩria wa kura. Ũndũ ũmwe na ũtũmi wa macini cia wandĩkithia wa aikia kura na njĩra ya kĩrĩu cia BVR icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ ningĩ magĩthing'ĩrĩria gũteanĩria mũhuhu atĩ mũbango ũyũ wa wandĩkithia wa aikia kura nĩ mũthoge kuma o kĩambĩrĩria. Possibly Homabay Town constituency did not get a new registration center because of these projections. And that is why we are saying we need to confirm the actual numbers because they could guide them on that.
Before we came up with the registration centers, there was public participation at county level and constituency level led by our officers on the ground. And the information we have is that the leaders were engaged at that level. It is wrong for the chair to say there were consultations. When a person is seated somewhere, I was speaking with him in the morning, he does not even know that polling station does not exist. So that is why I am attributing it not to you, but possibly a failure down there, which has to be remedied. Thengia wa IEBC netetetie namba ndini ya andu aria makoretwo makiyumiria kwiyandikithia ta aikia a kura, makiuga gukinyaniria na riu no andu 243 na 220 meyandikithitie ta aikia a kura ihinda-ini ria ciumia igiri, na mbere ni athĩ mũno gũkĩringithanio na ĩrĩa IEBC ĩrongoreirie kwandĩkithia. I think the issue is not the kids. What we need to address, all of us, is how to smoke out these Kenyans who are not coming out to come and register. This should be the concern that we need to address, all of us. It should have been for these clerks to move with the kids where the people are. And then if they want to change from one registration center to another one, it is done smoothly with ease. But we feel it's neater to have it done at the constituency level. And the other reason is that we don't want transfers to crowd the registration which is ongoing in the ward, because you have a situation where only transfers are being targeted at as opposed to new voters. Our target is to get new voters. Girivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni oritie bunge ya bururi kugaira kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kigena gya kuigana niguo kumihotithia kwandikithia aikia a kura eru milioni 6 undumwe na kwihariria wega ni undu wa githurano kia mwaka wa 2022. Ruto ekwaragia hindi ya mucemanio na aria manyoteire iturwa ngurani cia utongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya na mwena wa Ikamba-ini. Kiumia gĩa kerĩ kuma mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura erũ ĩrugũrio, munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie mbunge he kamĩtĩ ya IEBC kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo ĩkorwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o ĩno gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria arĩa maranyotera iturwa ngũrani na kĩama kĩa UDA kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũndũ ũmwe na Ikamba-inĩ, Ruto nĩ oigire nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. We also want to ask IEBC to make sure that there are enough kids everywhere in Kenya so that every citizen can have the opportunity to be enlisted as a voter, those who are not enlisted. And if there are additional resources required, Parliament should allocate additional resources to IEBC. Rĩtana rĩa Ruto rĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuga yandĩkithĩtie andũ matanyihĩire 200,000 handũ ha andũ 1.5 ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 mũgarũ na ũrĩa maratanyĩte. Want to ask IEBC to make sure that there are enough kids everywhere in Kenya so that every citizen can have the opportunity to be enlisted as a voter, those who are not enlisted. Ruto nĩ aheire ateti arĩa maranyotera tigiti wa kĩama kĩa UDA kũhũranĩra iturwa itiganĩte kuma kaunti cia Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Kiambu na gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ kĩĩranĩro atĩ wamũrani ũgakorwo ũrĩ wa waragania na gũtirĩ mũndũ wendekithĩtio gũkaheo tigiti ĩmwe kwa ĩmwe wa kĩama kĩu. You have made the right decision to participate in the politics of your country. Number 2, you have made the right decision to join UDA. Do you understand? Number 3, I have told you we have a plan. Yeah? The bottom-up plan. Kuna watu wanasema they are cows to other leaders. Mimi, I don't want no cow. Sijui kama tunaelewana. There are people who are following others blindly. I don't want nobody to follow me blindly. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnston Muthama nĩ orĩtie ateti aya mahinyĩrĩrie mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na njĩra nene nĩguo makagĩa na ũhotani hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani o ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Jukumu lako la kwanza ni kuandikisha members ambao watakaa nyuma yako siku ya kuamua ni nani anapokea cheti cha kusimama.
Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Ruto nĩahinyĩrĩirie na kuga ndagacenjia mũbango wake wa kwarahũra ũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũbango wa kuma na thĩ gũthiĩ na igũrũ. That the bottom up plan, I have given you 5 pillars. We deal with the jobless, we deal with the hustlers, hawa wa kuhangaika na wanasumbuliwa na fuliza na hii wa high Shylock. We deal with the farmers, increase their productivity, we bring down the cost of living. We deal with the NHIF, universal health coverage, and we deal with savings. Ngĩribotera Kameme TV. Nĩ ngatho wa gĩtawa wa Jiko tũgĩthiĩ na mbere mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ugĩte mbeũ njĩthĩ nĩ makaheo mĩeke mĩiganu ya ũtongoria thirikari-inĩ yake angĩkorwo nĩ akahota gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Raila ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte kĩĩranĩro kĩa Mount Kenya kĩa atĩ nĩ mehotorete gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ gĩgakorwo kĩrĩ gĩa thayũ. Nũngari wa Kamau na ndeto ĩno makĩria. Igeria-inĩ rĩake rĩa kũrikia mĩri yake ya kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agĩire na gĩikaro na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa magĩire na mweke wa gũtemania mamwe ma marĩa makenda mamũrĩko angĩkorwo Raila nĩ akahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Raila akiuga mbeũ njĩthĩ matigatigwo na thutha na nĩ agatigĩrĩra nĩ maheo mĩeke ya kũigana thirikari-inĩ yake angĩkorwo nĩ akona mũrango wa thingira wa iregi. People thinking that lazima mtu wetu akue kwa kiti ndio sisi tukue kwa serikali. It's because of the inequalities that have been demonstrated in the past. Sasa na sisi tunadai haki yetu kama vijana wa nchi. Lazima tuwe na excellent program. At least 4 in the cabinet. I can say it will be more than 4. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akinyĩrĩirie bata wa ũtongoria wa atumia akĩranĩra mamwe ma marĩa marĩ BBI-inĩ na mahutagia ũtongoria wa atumia nĩ magatigĩrĩra nĩ makinyanĩrio. We can have the two-thirds gender rule implemented, and not just a two-thirds gender rule. I'm here to speak on behalf of young women. We want a purple zebra matrix. We are the people who have insulted you for the longest time possible. But gather here, Baba, we want to seek for your forgiveness because we want to work together. So I don't need to be convinced. That's why we put in the BBI. And I said that if you don't do it here, you do an election 2022, the results are not going to be very different. For reasons that I've already mentioned. I believe in this. And this is something that is determined to resolve, irrespective of what the court did with BBI. Ndeto ĩgiĩ waragania gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, Raila arauga nĩ mehotorete gũgatigĩrĩra gĩthurano kĩa president nĩ gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na waragania na bũrũri ndũkarika irima-inĩ rĩa ngũĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ensure that elections are held which are free and fair. And these coming elections of 2022, if Uhuru is the president, I can assure you it will be very free and fair. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ kĩheri gĩa atongoria Mwahũa Kĩeleweke, Raila no augire nĩ mahotire gũtuithania motiganu mao na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ngeithi ciao nĩ citeithĩtie bũrũri kũgĩa na thayũ. Uhuru, your brothers, even if you fight for elections, you just fight. But to ensure that never again will Kenyans fight after an election. Because the handshake was the greatest action from your end to show that you really care and you want us to live in peace and harmony. Naona gũtuĩka ndarĩ araumũkania wega kana nĩ agakorwo ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, Raila kwa ihinda rĩu akoretwo akĩgĩa na mĩcemanio na ikundi ngũrani cia atongoria igeria-inĩ rĩa kwĩyarĩra na kũmatia ũnyiti mbaru wake guothe bũrũri-inĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari.
Haya no ndirona no muratwikiria ndumiriri cianyu kuhitukira rurenda rwa Facebook. Thengio muno makiria Jeremiah Kabai, Mithamo wa Dodo, Joseph Kiritu, Yvonne Amos, thengio muno makiria Innocent Stone wa Nduthi Jafini, thengio Dagitari Rajab Kienyeji, tukagicokia ngatho John Murani wa Kiamara, comedian Alan Kamau, thengio muno makiria ni gukorwo tugiikiria oro hanini na gucokereria twakirikia gugithumura tuthina mbere na mutamburuko witu wa mohoro, ndugetikire gutegetura mutambo ucio. Sheridan Preparatory Ruiru nituranira intake ya tamu ya kere irathi cia daycare nginyagia grade 5 tukoretwo tukinyitana bemwe kwa ihinda ria miaka 5 kirumaniririo kigeranio-ini gia KCPE. Irathi citu ni nene na cikoragwo na namba nini ya arutwo niguo gutigirira mwana ni athomithio na njira igwete. Twina arutani makinyaniirie ikiro cia guthomithia curriculum ya CBC. Arutwo aitu ni mathomaga computer, art and craft, music na languages. Tucerere o mothe barabara-ini ya kuma Ruiru guthii Githunguri, kilomita 5 kuma Ruiru town, kurigania na Msahib Silver. Nige no tuhurire thimu namba 0769 090 700. No twandikire email kuri info@sheridanpreparatory.sc.ke. Ino ni kampuni ya Greenland Housing Development Limited. Tuwe kondo gwetagwo Makongo. Tonda gutwara imwe ngomo nginya kuria Kirima Mbogo. Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyitanitie Garissa Road na Kangundo na niho mugunda witu ri. Yes, mwere ndakinya ngure ndoka very fast. Ndahetoka town karetwo Ndonyo Sabuku na gaikaretwo Chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira. Na guku buroti cia makire ma 300,000 no thu turakwenderia 280. Tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thikane Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ria Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Mutemidera ihuroro kaine mutudorithi masha mayo heroine mudonde kitera nyumo iriaine titharu mwisho wa modo nikiambiriria giaku. Wi mwega we wendete wini wakwa ni njitagwo Shiro Ann na riu no amukire rwimbo ruru rwetagwo Mutemidera rutwike skiza tune yaku. Urabatara kuoya thimu yaku uhihinye *811 *59 *811 *59 wamukire rwimbo rwa Mutemidera. Titharu mwisho wa modo nikiambiriria giaku. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Manze, Dante sasa? Empress mambo. Umeshindaje? Mimi nimeshinda tu fresh. Leo nadai mtura mbaya. Buda boss. Hey, Ricky. Sini wewe, sini huyu. Sini huyu. Sini huyu. Wewe si unachezanga loto? Kabisa. Kabisa eh? Basi wewe ni shujaa. Changamka, cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50/100 iria iri kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi shiri farafaraini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki town.
urenderio 200,000 wagura cash kana 250,000 wariha na installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio ingĩ ũrĩhe o kahora. Ũhoro makĩria hũra thimũ kana wandĩke WhatsApp namba nĩ 0707 177 177. Tugagicokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro tuthi na mbere na mohoro maito. Igoti ria kimabũrũri ria ICJ nirerutite itua riario iguru rigie cira wa muhaka iria-ini ria kihindi gatagati ga bũrũri wa Kenya na Somalia kuria riendekithitie kugayanio wa gicunjĩ kiria kiragucanirio ni mabũrũri maya meri. Kuringana na itua riri bũrũri wa Kenya ubatie kurekia makiria ya nuthu ya gicigo giki na gutiga moko-ini ma Somalia undu uria riu ungitumura ndũgamano makiria gatagati ka mabũrũri maya meri. Ningi igoti riri nirireganite na uge wa Kenya wa ngirimiti gatagati ka mabũrũri maya meri mwaka-ini wa 2009 kuria riugite bũrũri wa Somalia ndwetikiraniirie na ngirimiti ino. Ona gukihana uguo itua ria igoti riri rikoretwo rikinyururio ni bũrũri wa Kenya kuria nginya wiyeheretie cira-ini uyu undu umwe na kwiyeheria ta mumemba wa igoti riri. Haya tukiingira riboti ningi tukimenye uria bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie kampeni ya gũtwara njanjo ya COVID-19 kũrĩ mũingĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra Kenya aingĩ nĩ mahota gũkorwo makĩamũkĩra njanjo ĩno. Kuringana na mutafariri wa mihang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi augĩte o ũrĩa Kenya aingĩ magũkorwo makĩamũkĩra njanjo ĩno nĩguo bũrũri ũkũhota gwĩtiria morũrũ ma mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Boro nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na gũcoka na thĩ ona gũtuĩka Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte tũtiumĩte ũgwati-inĩ wa murimu wa COVID-19 na ũrĩa Kenya aingĩ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo nĩguo bũrũri ũgũkorwo gĩtiria kĩhuhũkanio gĩa gatano. Our numbers go down, our positivity go down, then people start relaxing. In fact, then people start saying hii kitu ni kama imekwisha. Haijakwisha. Hii kitu ni mawimbi inakuja. Kuringana na mutafariri wa mihang'o ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi augĩte kũrĩ na imwe cia kaunti aikari marekururia kwamũkĩra njanjo kaunti ya Nairobi arĩa ĩtongoretie harĩ andũ arĩa othe mamũkĩrĩte njanjo cierĩ na gĩcunjĩ gĩa 12.7 harĩ igana igacokwo nĩ kaunti ya Nyeri na gĩcunjĩ gĩa 9.5 kaunti ya Uasin Gishu ithecanĩte gĩcunjĩ gĩa 5.9 kaunti ya Laikipia gĩcunjĩ kĩa 4.8 Nyandarua gĩcunjĩ kĩa 4.6 kaunti ya Nakuru ĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 4.2 ona gũtuĩka kaunti ya Marsabit nĩyo ĩrigĩtie harĩ ũrĩa mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo. We are looking at changing our approach. I'm sure you've seen in the past we had our vaccines delivered in static units in the different health facilities. We are now using what is known as a hybrid approach. We are going to the people, we are having outreaches, we are partnering with churches and different institutions to ensure that the vaccine is closer to Kenyans. What we believe needs to be done is sustained community mobilization. Community mobilization at the county level, especially bringing together political leadership and county government leadership and other leaders, business leaders at the lower levels, is going to be very key to sustain people to come for the vaccine. Ukinyarira na riu Kenya yamũkĩrĩte njanjo 7.5 arĩ mĩthemba 5 ngũrani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũheani wa njanjo Ndagĩtarĩ Willis Akwale akiuga kũrĩ na njanjo njiganu gũkũ bũrũri-inĩ ũguo Akenya matikegwatie wagi wa njanjo ta gĩtũmi gĩa kwaga kwĩyumĩria. Its role and will continue to do what it needs to do.
But it is now reaching at a point where that personal decision to protect your health is going to be the most important factor to drive our vaccination program forward. Akenya milioni 4.2 nio mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya keri, na hari namba ino Akenya matanyihire milioni 1 nio mathecetwo njanjo cieri, giki ari gicunje gia 3.9 kia muingi. Ngiribotera Kameme TV, ruturokano wa Njiro wa Foro. Muingi wa kaunti ya Nyeri ni utabanirie mururungano wa thayo makiregana na marihi ma iguru ma mai maria magathikitwo ni kambuni ya mai ya Nyewasco. Kuringana na ikaria ya makoretwo makiamukira marihi mataratwarana na ithaburia mai maria mahuthirite, makiuga ona maikia mateta mao marerwo mambe marihe mbeca icio niguo thina ucio coke uthuthurio toria wahua ngugi aratariria thini wa riboti ino. Muingi wa tauni ya Nyeri ni ukururunganite mĩaraho ya umuthi ugiteta ni undu wa kuongererwo kwa marihi ma mai. Kuringana na gikundi giki, kambuni iria iheanaga motungata ma mai ya Nyewasco ikoretwo ihaicetie marihi ma mai na gikiro kinene, undu uria maugite ni uramahinyiriria kuona matirahota kwirihira mai. He bill iriho previous bill irathoma 51 units, current irathoma 52, consumption igatuka ni 1 unit. Unit yemwe kali yo 684 shilingi magana ma 84 hari unit yemwe. Hari bill wege nayo twinayo igathoma previous yo kwa 128, current igathoma 38, igakora ire 10 unit ira cia consume bill ukagiri mo na igana rimwe ya 50. Na Nyewasco tene yari pride of Nyeri, mai twanyuaga na tukariha wega na tutianegenaga ni bills. Currently kuma tariffs ciho cia endoso cia ingirari MD ri urare hotherate ri ni acirorete wega, makiuga ne meka public participation no mamekire under closed doors, uona rutiamenyire uria gwathire na mbere. Ukihana uguo, ikundi giki ni kirahoya thirikari ya kaunti ya Nyeri udumwe na kambuni ya mai ya Nyewasco marore weru marihi ma mai niguo muingi utige kuhinyiririka. Public participation ile yetirwo andu akorehwo institutions ri cikaheo mai mari iguru nigetha cikabe bill yao ya nini. No ithu turi guku tauni-ini urakora bill ri urareherwo ni ta institution ginya nyumba urarengerwo mai ni undu wa ciringi 800. Reconnection fee ni ngiri. Riu ukwamba kuriha 800 kana ni ngiri. Haiko ngiri 800 maya ni makuremete ngiri yo ni ukuhota. Kurumirira makaya ma urugamiriri wa kambuni ino ya Nyewasco ugite ati ruongereire marihi ma mai makiuria customer aria mangikorwo mari na matita metware ofici-ini ciao, guku makiuria muingi witikire kuriha bill cia mai matagucererwo niguo kugacirithia utungata wa mai. Tukoria customers wetu tondu bill iko ria yaku individually ukaroraga ukaforo eko hena issue uko wina complaint ukawafici ugateithia. Idane riu urugamiriri wa kambuni ino ugite ni ugukorwo ukigia na giikaro ica ikuhi na muingi wa kaunti ino niguo kugeria kumatariria uria mai mabati ukorwo makiriho na tariff iria mekirite njeru. Twina kindu tureta customer clinics nicha delivery settlements twathi tugathikiriria customers magatwehera maoni mao tugathi tukahota guteithia kuhatura kwa kwina thina. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni Ngatho muno makiria mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyeri wahua ngugi ni riboti yo tuthumure oro ringi ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na gukuihurira maria tugitigaritie thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Dok, suchapia story. Wasi, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai. Lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia.
So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School nitwikiriire na guthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Petans. Thimũ nĩ 0706212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Eneho haure utore nĩtũririkanĩtwo. Nĩma nĩtũririkanĩtwo thutha kwendia matu Paradise phase 1 phase 2 igeka rĩu tũrĩ gũkũ phase 3. Roti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte. Maĩ gũkũ matu nĩvo naguo thogora rĩ tutinangĩtie nginyagia 135,000 only. Na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana tuhorere thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa oigithia. Pata chapa teketeke na tatua tatu. Inganisha nambari zako tatu za bahati na kwa dakika 30 zijazo ushinde shilingi 30,000 na guaranteed chapa bonus ya shilingi 10,000. Utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Ujishindie hadi shilingi $500,000 na zawadi zinginezo. Ingia M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 ushinde chapa teketeke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Where are the sandwiches? Did someone say sandwiches? Hey. See these sandwiches? They have gone to groups of school, Ala. You can say that again. It's Broadway's 50-50. Ni mkate ingine tamu tu sana. Imemixiwa na white flour na brown flour in every slice. Jibonde V50 with the tastiest bread in town with less sugar, enriched with essential fibers and nutrients and packed with energy. Broadway's 50-50, the best of both worlds. I'm finishing for everyone, I swear. Broadway's, baked with heart since 1958. Nige kujoke gi kia mutamburuko witũ wa mohoro tugagicokia ngatho ni unyitanĩri waku meharĩria ma mambura ma mashujaa marĩa magatabanio kiumia gĩũkĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga no mathiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru maũndũ mothe makĩrĩkĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũthĩ ũyũ nĩ wagacĩra. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, kamĩtĩ yake nĩ iganĩirie na meharĩria maya rĩu akĩũria mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũkarũmĩrĩra igongona kũgerera nyũmba cia mohoro amu no andũ 2,000 megũkorwo makĩamũkĩra kandi cia gũkaingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Na kũhana ũguo thirikari ya kaunti ĩno no ĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ. Wainaina wakiarie na ndeto makĩria.
Kĩharo-inĩ kĩa Wangũrũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga meharĩrĩria ma mambura ma Mashujaa no manyitithĩtio thing'a gũtigĩrĩra atĩ mũthĩ wa tarĩki 20 nĩ wagacĩra. Nyĩmbo cia gũcanjamũra ageni na mbũtũ ya jeshi magĩthoitha nĩcio irehete ũgemu na riri wa kĩharo gĩkĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico na ũrĩa nawe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrehetwo wĩigĩrĩki wa kũharĩria mambura maya nĩ maiganĩire na harĩa maũndũ makinyĩte na gũtirĩ nganja atĩ mambura maya nĩ makagĩrĩra. Thikũ iria citigarĩte cigana ũna tũgũkorwo twĩrĩte kabisa gũkũ gũgĩũka mũthenya wa Jumaa gũtigakorwo na contractor gũkorwo moimĩte magakorwo rĩu na andũ a gwĩka beautification. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ twĩkĩte and turauga Mashujaa Day nĩ kinyĩte and arĩa metĩtwo tũkamera moke thĩinĩ wa celebrations na mũno mũno arĩa matakahota gũka because this is one of the first in Kirinyaga County. Harĩ kũgathĩkwo kwa ibandĩko cia gũkanyita andũ ũgeni na iria ikoretwo igĩtumũra ngũĩ, Kĩbico augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho na mũthĩ wa rũciũ kĩbandĩko kĩa mũtongoria wa bũrũri na gavana nĩ igakorwo igathĩkĩtwo. Nĩ tũgĩcokete maũndũ macio na ciothe cigakorwo ciĩkĩrĩtwo rũciũ thinacara. Gũtirarĩ maũndũ maingĩ no kũnegotiate nene billboard nĩguo metĩkĩrie twĩkĩre billboard iria tũrenda gwa kahinda kanini tondũ billboard ũngĩona ciĩkĩrĩtwo kũndũ nĩ cikoragwo cirĩhĩirwo ũguo tũtingĩthiĩ tũcirute na hinya twagĩrĩirwo tũthiĩ tũkanegotiate noguo nĩ twĩkĩte rĩu na andũ othe ũguo ciothe rũciũ gũgĩkinya 6 cigakorwo cicurĩtio. Na kuona atĩ bũrũri no ũrathiĩ na mbere na kũhũrana kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, Kĩbico akinyĩrĩirie atĩ no andũ 2,000 magetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ na koguo mũndũ ũtakũheo kandi ya kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ akarũmĩrĩra mambura maya kũhĩtũkĩra ceceni ya Kameme TV. Na kandi andũ arĩa magĩrĩirwo moke nĩ matũmĩirwo nĩguo akorwo ndũrĩ na kandi tũgagũthaitha na tũgakwĩhoya ũikare mũciĩ wonere celebration ĩno TV-inĩ tondũ ona bũrũri ũrĩa ũngĩ wothe mũthenya ũcio wa Mashujaa magakorwo makĩonera celebration TV-inĩ nĩguo tũtigagĩũke celebrate tũcoke tũtigwo tũkĩrĩra ũrĩa makesi ma COVID mathiĩte na igũrũ. Thengia wa gũkorwo atĩ mambura maya ma Mashujaa magakorwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, mũingĩ wa kaunti ĩno waya gũkaga mweke wa gũkũngũĩra mambura maya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona atĩ no andũ 2,000 makorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Wangũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ gũgĩtũmenyithia meharĩria maya harĩa magĩkinyĩte na ceceni ya Kameme TV nĩ gakorwo ĩgĩkũmemerekeria imwe na njĩra ya imwe kwa imwe mũthĩ wa Mashujaa. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yathĩtwo kũrĩha minista atatũ wa tene kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 8.4 oro mũndũ kumana na gũtigithio wĩra na njĩra ĩtagĩrĩire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩa wandĩkani na maũndũ megiĩ mĩrutĩre ya wĩra mwena wa Naikuru Helen Wasilwa augĩte atatũ aya matigithirio wĩra na njĩra ĩtagĩrĩire kĩwatho ũndũ ũrĩa wathararirie wĩra ũrĩa marutaga Simon Ng'ang'a Muthoni wa Mwea na Faith Bogwa na arĩa marĩ minista thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua marũgamirio wĩra nĩ gavana Francis Kameme mwaka-inĩ wa 2019 ũndũ ũrĩa mareganire naguo na kwerekera igoti-inĩ magĩtetia njĩra iria matigithirio wĩra nayo. Mũcirithania wa Silwa augĩte ihoto cia gĩgatiba cia atatũ aya nĩ ciagararirwo kũrĩa igũrũ rĩa gwathwo kũrĩha atatũ aya ngarama ĩno. Gavana wa Nyandarua athĩtwo kũrũgamĩrĩra ngarama ya cira ũyũ. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Kahiga-inĩ mwena wa Karandi wa ndini ya Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũtetetie atongoria ao nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũriganĩra harĩ ũthii wa na mbere mwena ũcio makiuga na tabarĩra nyingĩ iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere nĩ ciarũgamire rĩu makĩenda irũmbũiyo nĩguo imagune na makĩria tabarĩra ya maĩ mwena ũyũ.
Aikari aya maroiga makoretwo magĩikia ihoya rĩa gũthondekerwo irima rĩa maĩ ĩndĩ wendi wao ndũrĩ wahingio, ũndũ ũrĩa matacũkĩtie ikinya na gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mamahũre njeki. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩno na nĩwe wĩna riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kahiga-inĩ kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa rĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ wa gũkũ kuoha thabarĩ ndaihu magĩthiĩ gwetha maĩ matheru, kuona ithima nyingĩ nĩ ihũaga maĩ. Nĩ kumana na ndeto ĩno maugĩte matigweterera rĩngĩ na gũtacũkia ikinya rĩa kũgomana irima-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩtahũaga, makuĩte macembe hamwe na icakũri nĩguo kweheria gĩko na ndoro nĩguo narĩ hihi mone kana thĩna wa maĩ nĩ ũgũthira. Nĩ tũramwĩtire nĩ ũrĩa tũtahĩte maĩ kũndũ kũnene nginya mĩgongo na magũrũ magatura mũno, na rĩu nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ kahiga gaitũ nĩ gacoka, tũtigũcoka gũthĩnĩka nĩ gũtaha maĩ ma kũnyua ona gũtahĩra ng'ombe. Aikari aya maroiga makoretwo magĩikia ihoya kũrĩ atongoria ao rĩa gũthondekerwo irima rĩrĩ, ĩndĩ wendi wao ndũrĩ wahingio, ũndũ ũrĩa matacũkĩtie ikinya rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mamahũre njeki. Twakĩenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikwenda hĩndĩ ciothe gũikaraga tũkĩhenagio atĩ mũndũ nĩ arenda tũmũhe kura citũ. Ithuĩ tũraikaria Kahiga tuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũgoka kuga atĩ ona nĩ arenda nginya gĩtĩ gĩa gũkũra thaburia, tũmwĩre tigana nacio ngui citũ nĩ igũkũra. Koinange wa Home ũrĩa ũrateithĩrĩria harĩ mĩhang'o ĩno aroiga nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ gũkorwo kĩamũkĩra motungata ta maya ma gũtambĩrio maĩ, akĩongerera na kuga nĩ magũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra mũingĩ ũyũ nginyagia maĩ matheru moneke. Tũkĩona nĩ hagĩrĩire gũteithĩrĩria mũradi ũyũ tondũ nĩ mũradi ũhũthĩkaga na ũteithagia andũ aingĩ mũno kuma itũũra rĩrĩ rĩa Kĩambogo. Aikari aya nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ magĩetha maĩ matheru, makĩongerera na kuga mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nene ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ũgwati ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Maĩ marĩa tũratahaga maĩ marĩa menjagwo marima magaikara marũgamĩte, na maĩ macio nĩ matũreheire thĩna, ciana citũ nĩ irĩ na typhoid, ona ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ wa mĩĩrĩ. Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene, makiuga maĩ maya nĩ magũkorwo marĩ ũteithio mũnene harĩ ũrĩmi wao, makĩũria thirikari ya kaunti ĩno kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Handũ haha nĩ harĩmagwo, karũĩ gaka no gatũteithagia tondũ no kũrĩmagwo na maĩ, andũ matingĩthiĩ kana nyeni ciage cia kũrĩa kana cia kũrĩa gakima. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ atongoria matiganĩte a kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magũkorwo magĩmateithĩrĩria na indo itiganĩte ta mĩberethi nĩguo gũtambia maĩ maya nginyagia mĩciĩ-inĩ yao, itemi-inĩ rĩa kũmahũthĩria mũrigo ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kahiga-inĩ mwena wa Marumaneti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Frank. Ni Francis Mwangi wa Wawĩra kuma Laikipia. Gĩkundi kĩa airĩtu 100 kuma icagi-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhũthĩra thimũ na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre na oho kũhota gwĩthema ciĩko cia kũnyarirwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mathomo maya maraharĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa Young Africa Initiative ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ciana rwa UNICEF. Gĩkundi gĩkĩ kĩa airĩtu kuma icagi ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru maracamanĩtie kwamũkĩra mataro na gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra na gũtua matua makinyanĩru rĩrĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria. Kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Young African Women Fidelis Karaja, airĩtu aya na arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ marahotire gũthomithio maũndũ ngũrani arĩ hamwe na ũrĩa mangĩhota gwĩthema nda cia tene, kũingĩrĩra ikundi cia ũmaramari nenda-inĩ hamwe na mangĩ. And one of the things that I would encourage girls today all over the world and within our nation is that they use the digital platform positively. Digital platform can change their lives, can change their society,
and they should not be afraid. They should fight for that space, and it's also their right to use that space. Kumana na kuongerereka gwa ciiko cia andu kunyarirwo na guconorithio nenda-ini cia ukinyaniria, Karaja augite hari bata mbeũ njithi kugitirwo kumana na ciiko ta ici. We have found that even some of the girls, they commit suicide because of cyberbullying, and these are some of the dangers that we should protect our girls and also our children from such platforms. And we encourage that those platforms, they need to be monitored for our girls. Hamwe na mathomo maya, gikundi giki ni kirageire na ihinda ria kwiruta maundu mangi ta uhuri wa mbica, gucora na mangi maria mangi mateithiriria kwirugamirira matuko-ini meguka. We have artists, we have people who can compose very nice songs, and even people who are able to use the digital platforms to tell their good stories. Gikundi giki ni kigathiririe mubango uyu wa mathomo, makiuga riu no mahote kuhuthira taranda ciao gutariria maundu ngurani maria makoretwo ari kihinga matura-ini kuria maumite. Nimejifunza ku take photo, lazima uanze na kufocus kwanza. Siko najua hiyo pale, kwa hiyo kibanda ingine ya pili nimejifunza venye unafaa ku sign in kwa Facebook. Nimejifunza kuhusu photography. Nimejifunza kuhusu unaweza kuwa artist na earn money. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wadurwa. Aruti wira a Jua Kali mwena wa Roysambu kaunti ya Nairobi ni matafanirie mururungano magiteta guthamio kwa mucirithanio uria ukoretwo agithikiriria cira ukonie mugunda haria marutagira biacara ciao. Onjoria ya maugite guthamio kwa mucirithanio uyu gukite o riri cira uyu utanyitwo gugatuithanio muthenya wa rucio magekwa itua riria rikaheano ni ritigakorwo rikinyaniru riu makiuga mari na guoya kuona mugunda uyu ukoretwo kienda gwitahirwo ni turia nime. Wangui wa Mwiruri na ndeto ino. Uyu ni mururungano wa andu aria mathondekaga ngari hamwe na a Jua Kali aria marutagira mawira mao mwena wa Roysambu hakuhi na mole ya TRM kaunti ya Nairobi magiuka hamwe kumenereria kurutururu kwao kuma haria makoretwo makimathira uboco wao kwa ihinda. Mkaaji wa Roysambu since 1997 nimekuwa hapa na nimekuwa hapa kwa Jua Kali ambapo nimekuwa nikifanya Jua Kali. Pia kwa hiyo shamba kulitokea watu ambao wanajiita Kasarani Mall. Na tena wakakuja wakajibadilisha wakajiita Roysambu Mall. Ambao wamekuja wakatufukuza. Tuna uwezo, tunanyang'anywa. Wajamani oye! Hindi ya mururungano uyu onjoria ni mamenereirie guthamio kwa mucirithania uria ukoretwo agithikiriria cira uyu uria uhanditwo igoti-ini wigi mugunda uyu makiuga maya gukorwo maimbukiro kiihu kuona igoti ritanyitwo gukaheana mwerekera muthenya wa rucio kuhitukira mucirithanio ungi. Iko judgment itafanywa kesho na itafanywa na kulingana na vile wanataka wale cartel. Na sisi tunasema ya kwamba huyu ambao anafanya judgment yetu is being pushed. Ajui atasema nini kwa sababu sio yeye aliandika hii. Huyu ambaye anaenda kusoma hajaelewa kuhusu hii kesi, hajaelewa ni nini ilitendeka kwa hii kesi, hajakaa chini na pande zote. Arurungania ya maugite gukoretwo na gikundi gia turia nime aria makoretwo na itanya ri ihinda iraihu ria kumaruturura kuma mugunda-ini uyu uria maugite ona barabara nene ya Thika nakwo noho marutagira mawira mao no riu makiendo mathame niguo kuhe kanya wa aramia wa barabara ya Kamiti makiuga riu hatire na utheri. Thika Road ikijengwa imetupata hapa, wakati ilijengwa imekatufinya. Sasa saa hii tunaambiwa Kamiti Road inataka kujengwa. Jamani, sisi tutaenda wapi? Maugite makoretwo na cira thutha wa cira o turia nime makigeria uria mekwigwatira mugunda uyu kuria riu maroria thirikari eigirire ndeto eno niguo imateithie. Sisi tunaomba serikali yetu na tunaomba sana sana Martha Koome kwa maana yeye ni mzazi na sisi ni watoto na sisi pia tuko na watoto wetu, atusaidie. Maugite mari na family marorete iguru na uguo marakinyira kihoto kiao makiuga na matikuruhanitio hari giikaro kia rucio riria itua ritanyitwo gukanarekererio. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Aya nitwainikireria gikunjo kiu tugicokereria tuguko tukiingira gikunjo kingi kigie mathako koguo ndugagithi kuraihu nitugugicokereria thutha ihinda ritari kuraihu.